Kũrũmĩrĩra gĩko gĩa gũtũngio haro kwa MCA wa wodi ya Magutu mwena wa Nyĩrĩ Pauline Wanjĩra nĩ mũrunawe wa wodi ya Karimũkũyũ Anthony Ndagĩta nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa atumia aya kũrũrũngana. Atumia aya makiuga ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona matigaikare na thayũ. Ona tiwe wa mbere, ona nĩ kwĩrĩga gũkorwo na ũngĩ wahũrirwo thĩinĩ wa county assembly ĩno itũ ya Nyĩrĩ. Twĩna ruo rũingĩ mũno ithuĩ atumia tũkĩũria atĩrĩrĩ, right itũ ĩkũ? Kũhũrwo nĩ mũndũ mũrũme ngundi agacoka akamuna guoko ũrĩa angĩthiĩ kũrugĩra mwana wake nakuo kana kũrĩa angĩandĩka nakuo. Hau nĩ tũraigua twĩ ruo mũno tũhinyĩrĩkĩte twĩ taũni ya Nyĩrĩ. Nĩ mahinyĩrĩirie bata wa atumia atongoria to kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no nĩ bũrũri ũrĩ wothe maheo gĩtĩo gũtekũmakania gĩturwa kĩrĩa mũndũ aikarĩire. Na maheo gĩtĩo rĩ, maũndũ macio mothe nĩ magũthiĩ wega. No gwagĩtuĩka tũtiahe gĩtĩo ithuĩ atumia rĩ, tũkũrora nakũ? Ithuĩ atumia tuonekane atĩ tũrĩ andũ na twaingĩra thĩinĩ wa mbunge nĩ tũiganaine mahinya ithuĩ erĩ. No angĩkorwo tũrĩũkaga mbunge tũkahũrwo nĩ arũme rĩ, ithuĩ nĩ twaregana na ũguo. Maroiga nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona ona thengia wa ciĩko ta ici kwanĩkwo arĩa makuruhanĩtio gũtirĩ makinya oro mothe maroerwo. Tũkũruta wĩra atĩa thĩinĩ wa county, kwa county ĩno itũ ya Nyĩrĩ angĩkorwo o harĩa hothe tũrarutĩra wĩra kana harĩa hothe tũrĩ twahũra biacara no kũhũrwo nĩ arũme. Mũthenya wa ira gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na mũnini wake Caroline Karũgũ nĩ maramenereirie gĩko kĩu na kũũria mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ kũnina ngucanio iria ikoretwo ikĩerekeria atumia thĩinĩ wa mbunge ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.